Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Muno no Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo. Mũikari wa Welcome na wĩigua wĩ mwagĩrĩru mũno makĩria na wĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire agĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũgomithania oro rĩngĩ mĩtambo-inĩ ĩno itũ twendete ya Jambo Radio Net. Kabla itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmakuga tũgũkĩra kuma kũrĩ ndungata ya Ngai Bishop ũrĩa wĩ mĩtambo-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, na niĩ nĩngũcokeria na ngathĩti tũkuramure tũtathaũre tũmenye bũrũri wa Kenya ũregaria na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ tũgeneirwo twĩ na atongoria kuma bũrũri wa Denmark, tutajua hayo mambo baadaye. Twamba tũigua tũgũkĩra kuma kũrĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkĩrĩkĩte nginya mĩtambo-inĩ, tondũ ndikwenda kũrĩa marĩgu, nĩngwenda gũkorwo ngĩmũnengereria mwaro no kamũira nengeretie Bishop mwaro. Reke tũmũthikanie athikĩrĩria aitũ ethe atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa mwega tũkoretwo tũkĩruta redio ya JRN kuma rĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩtigwo nĩ mwambĩrĩria. Tũkoretwo tũkĩmĩnyitĩrĩra na njĩra njega mũno makĩria, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ oho mĩaka mĩingĩ thutha ũcio na no ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo oho mũthikĩrĩria waku. Gũtirĩ ũndũ na twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe atĩ wĩra ũyũ ndũkũgwa na wĩra ndũkũrũgama, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩra ona mũno mũno makĩria. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩcoka na thutha ũrĩa tũtuĩte atĩ tũgũthiĩ na mbere, na tondũ wa ũhoro ũcio tũrĩkanĩire karĩko tũgĩte karĩko nawe atĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩnyitĩrĩra redio ĩno itũ, o mũndũ o mũndũ harĩa akũhota kũnyitĩrĩra, we ũkanyitĩrĩra mwena ũcio na niĩ nganyitĩrĩra mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ akanyitĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ, ũgakoragwo andũ arathime mũno mũno makĩria. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ngwenda kũnengera mwaro Bishop nĩgetha atũrere kiugo kĩa Ngai, na niĩ njĩtagwo Nguti wa Ngai. Namba ya Cash App nĩgetha ũngĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo no ũtũme ũteithio waku namba-inĩ ya Cash App nĩ 817664879, nĩgetha tũkinyanĩrie wĩra ũcio tũkorwo tũgacĩrĩte mũno, tũkorwo tũrathimĩtwo nĩ Ngai mũno. Namba ya kũhũra kĩrĩa ĩrĩ ĩmwe 857 999 3533, ĩyo namba no ũciare na mũndũ o wothe wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa me nja wa mĩhĩo no ũciare nao, na andũ makorwo magĩthikĩrĩria ndungata ĩno ya Ngai. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ kwenda kũmũnengereria mwaro, na rĩu niĩ nĩ ndakwanengereria mwaro mwena waku. Nĩ wega mũno Mr. Wanjohi, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ngwĩciria andũ othe nĩ maranjigua, arĩa marĩ thĩinĩ wa Jambo Radio na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai, inyuothe tũkanyitanĩra hamwe, Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV na YouTube na Jambo Radio ĩrĩ kũrĩa bũrũri wa America, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngũhope arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube nĩ mũrathikĩrĩria wega na mũkanjigua wega, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ Ngai amũrathime inyuothe na amwĩke wega. Nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ wa Mr. Wanjohi kũnia Shain, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũririkana mũno, Ngai witũ aromũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe, na twĩho na thayũ, ndĩho na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩkuo o kwa ihinda inyinyi, ũguo nĩ wega njĩke ũrĩa Ngai witũ arenda, njarie ũrĩa Ngai witũ arenda, ona njuge ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩgetha ndĩmũtĩithie na ndĩmũgocithie. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwitũ rwa wendo, thĩinĩ wa programu-inĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩna mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩ tũkwamba kũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ Ngai atũhete. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. We ũheanaga thayũ, tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha no ũndũ wa gũtwenda. Twarana na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Arĩa othe matũthikagĩrĩria na arĩa othe matwĩroragĩra, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩ mũgambo-inĩ waku Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame theru ya gatũrũme. Gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo acĩtwo ĩ nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndatheria meciria ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithagia naguo kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ. Wĩgocithagia naguo kwĩ riũa na kũrĩ mbura. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani tũranyitanĩra hamwe nao. Ũtugi waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Arĩa tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda na gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai na gũtua matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Jambo Radio na ngakorwo nyitĩtwo ũgeni wega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ithuĩ tũgakorwo tũmanyitĩte ũgeni wega mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na tũgakorwo tũmanyitĩte ũgeni wega mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop John Gĩthirĩ, na tũkaigua tũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega mũno mũno bwana wa Njohi nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wanyita ũgeni. Ngai akũrathime hamwe na timu yaku na arĩa angĩ othe mathikagĩrĩria kana meroragĩra mĩtambo ya Jambo Radio kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Ithuothe tũnyitithanĩtio nĩ Ngai tũkahũthĩra rĩera rĩrĩ rĩmwe rĩa gũtambia na kwanĩrĩra ngumo ya Jesu Kristo. Nĩ wega ndĩramemerekie ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa studio citũ cia Mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV, nĩkuo ndĩrahunjĩria ndĩ ũmũthĩ ndirĩ kanitha-inĩ, ũguo ũmũthĩ ndĩ studio na ngagĩkena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na inyuĩ wega ariũ na aarĩ ithe witũ, na tũgakorwo tũtwaranĩte na inyuĩ wega rũgendo-inĩ rwa atũmwo, na rũgendo rwa atũmwo rũgakorwo rũtũthakarĩire mũno na rũtwagĩrĩire mũno, na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ tũthomete ibuku rĩa James, na twathoma ibuku rĩa James tũrarĩrĩkia. Rĩu ningĩ tũroya ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero kana Petro, tũrathoma Petro wa mbere, rĩu twĩ Petro wa kerĩ, na rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie no tũthiĩte wega tondũ tũrorete kũingĩra chapter 3, Second Peter chapter number 3. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ atũmwo, na tũkamenya we nĩwe mũtũmwo ũrĩa mũnene, ũrĩa wĩhokeirwo wĩra mahinda maya ma ithirĩro, ũrĩa wĩhokeirwo ũtungata mahinda-inĩ maya ma mũthia, na tũkamenya wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wĩna mbara nyingĩ, nĩ wĩra ũtarendwo, nĩ wĩra ũtegũtĩo, nĩ wĩra ũgũthinĩkanio, no na watũmwo tondũ nĩ marutĩtwo kwĩhanda nĩ mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, makĩhanda wega na magĩtigĩrĩra nĩ mahunjia ũhoro thĩ yothe. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũrutĩtwo nĩ James, na rĩu no kũrĩ na maũndũ maingĩ tũrutĩtwo nĩ Petero, na marũa maya ma Petero we oigire amandĩkĩra andũ othe, na no ngenete mũno mũno nĩ tondũ wa comment cia mũndũ ũgwĩtwo Baramu wa Beori. Andũ matirĩ maroima hau bwana wa Njohi. Ndiramenya ũhoro ũcio andũ maũnyitire atĩa, tondũ andũ nĩ makuire mũno mũno ũhoro wa ũrimũ wa mũnabii. Ũrimũ wa mũnabii ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire ũndũ ũcio kuo na ũritũ, tondũ noguo andũ mara comment ona rĩu. Nginya ona ndĩrarorire ndĩrariu haiya hatirĩ raini ingĩ anga tũthomete no hau mwathani arogocwo. No ngamenya he harĩa kiugo kĩhutagia andũ mũno, na he harĩa mbini ĩingagĩra wega Ĩgakĩbunga cuka wega kana cati wega. Ũguo no ndĩrakena nĩ tondũ wa comment cianyu, na hena andũ marakĩnjĩra nĩ twamakire na tũgĩtigĩra mũno nĩ ũhoro wa ũrimũ wa mũnabii tondũ tũtiecirĩtie. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ no mũgũthoma maũndũ maingĩ tũkĩnyitanĩra na inyuĩ, na tũtirĩ tũrakinya maũndũ-inĩ maritũ marĩa ndĩrenda tũthome, na tondũ tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũhoro nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũgũthoma megiĩ atũmwo, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkũmenya makwĩgiĩ we, nĩgetha ũtigage kwĩira na ũtigage kuona ta ũtarĩ mũtũmwo wa mwathani na ta ũtarĩ mũthurwo wa Ngai. Wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩ ndakũ encourage mũno na ngĩkwĩra ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai ti nĩgetha ũthiĩ ũkarĩe maica, ti nĩgetha ũthiĩ ũgeke maũndũ matangĩgocithia Ngai, na ti nĩgetha ũthiĩ ũgeke ũrĩa ũkwenda. Ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai nĩgetha ũkarĩrĩrie Ngai waku, na ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai nĩgetha ũthiĩ ũkarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ona tũtaingĩrĩte maandĩko-inĩ nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wa mũirĩtu ũmwe watahirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli agĩthiĩ kwa mũthuri wetagwo Naaman. Maandĩko macio nĩ mũmoĩ wega na nĩ mũmathomete mũno. Mũirĩtu ũcio atahwo athiĩ kũrĩa athire e mũirĩtu wa wĩra, ta ũrĩa mwanakorwo mũrĩ arori, andũ arĩa mataraigua mĩĩrĩ wega, arĩa arwaru, andũ arĩa matarehota, ta ũrĩa mwanehokerwo mawĩra macio ma nursing na marĩa mangĩ. We athiĩ athire na Ngai wake kwa Naaman, na agĩthiĩ na Ngai wake kwa mwathi wake, na nĩonaga mwathi wake ũrĩa arathĩnĩka, nĩonaga mwathi wake ũrĩa e mũrwaru, na tondũ arĩ o mũirĩtu wa wĩra ndangĩahotire gũkinyĩra mwathi wake direct. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ihinda rĩrĩa onire mũthuri ũcio nĩ mũrwaru mũno, akiuga narĩ korwo mwathi wakwa amenya nĩ kũrĩ na mũnabii Isiraeli ũngĩhota kũmũninĩra thĩna ũyũ. Mũirĩtu wa wĩra agĩkinyia ndũmĩrĩri, agĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo marũa mandĩkwo nginya nĩ abarũthi na athamaki makĩandĩkanĩra bũrũri kwa bũrũri nĩgetha njamba ĩno ya ita ĩthiĩ ĩkahonio mangũ. Ũcio arĩ mũtũmwo wa mwathani, mũirĩtu ũcio arĩ mũtũmwo wa mwathani. Onawe no ũtũme andũ aingĩ mũno mahone. Ta rekei ndĩmwĩre andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na mũthikĩrĩrie wega na mũnyite wega. Menya wĩ harĩa ũrĩ wĩ Mũisiraeli, na ũmenye moko maku nĩ marathime. Rĩrĩa ũranyita mũrwaru ũcio ũguo ũkĩmũrora kana ũkĩmũthondeka, menya ũtũmĩtwo kũrĩ mũrwaru ũcio nĩ Ngai, ti mbeca ũretha. No njage rĩngĩ hihi gũtaũkĩka wega kana kũnyitwo wega. Ta nĩ ũkarora kuma rĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na ũkĩambĩrĩria gũthoma hamwe na niĩ, na nĩ harĩ mũrwaru ũroraga. Wambĩrĩrie kũrora kuma hĩndĩ ĩyo kũhana atĩa na gũtariĩ atĩa. Ndĩna ũira wa andũ aingĩ mũno twanahoya na arwaru ao. Twĩna ũira wa, ndĩna ũira wa andũ aingĩ mũno manahoya na twanahoya na akũrũ ao. Tũkahoya akaingĩra wĩra, agathiĩ akanyita mũndũ ũcio na moko make, na tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli, mũndũ ũcio akambĩrĩria gũcenjia na muonere wa maũndũ ũkagarũrũka, nawe ũkagĩa na favor na ũkagĩa na kwendeka. Menya ũtũmĩtwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũcio ũmũgocithie na ũmũtĩithie. Menya ũtũmĩtwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũcio nĩgetha wambararithie rĩtwa rĩa Ngai. Ũguo nĩkĩo tũnyitĩte rũgendo rwa tũmwo twĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kuma thĩinĩ wa bũrũri wa USA, tũkĩnyitithanio nao nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi, na ngoiga Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngoiga ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai wĩ mũtũmwo. Ndũtũmĩtwo kũu ũkarĩe raha, ndũtũmĩtwo kũu ũgethe athuri kana atumia, ũtũmĩtwo kũu wĩ mũtũmwo wa mwathani nĩgetha ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Arĩa arwaru mahoerwo mahone, arĩa mohetwo merwo nĩ mohoretwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩ tũgĩthomete mũno ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro, Second Peter, na twĩ thĩinĩ wa chapter 2, na tũthomete chapter 2, chapter 1, Second Peter chapter 2, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria harĩa. Ngwenda tũmĩthome kuma harĩa kamũra-inĩ ka 20 tũmĩrĩkie, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tondũ nĩ twa Theophilus TV. Ete. Ĩ naguo mwĩrĩ ũyũ ũrũmagĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ? Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ matarĩ kĩguni. Mwĩrĩ nĩ wĩyendete mũno. Na mwĩrĩ nĩ wendete kũganwo. Mwĩrĩ nĩ wendete gũtorania. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa marĩ ma kũbutha. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Atĩ maũndũ marĩa moĩirwo nĩ kĩmwĩrĩ, mendetwo nĩ mwĩrĩ nĩ moĩirwo wega. Na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ moĩirwo wega. Matunda ma roho, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũmoĩo wega. Matunda marĩa meriragĩrio nĩ ũhonokio, nĩ ũmoĩ wega na nĩ ũbatiĩ kũmamenyerera. Namo maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, nĩ ũmoĩ o wega na nĩ ũbatiĩ kũmegirĩrĩria, nĩ tondũ mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ ma kũbutha. Mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Na maũndũ maya, rekei tũtikae gũtorio nĩ maũndũ maya. Tondũ nĩmo Caitani ehĩtĩte akoiga nĩ ekũhetithia ona arĩa amũre kwahoteka. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa wendo, haha no kũ highlight. Thĩinĩ wa raini ya 21 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, wega wao no matangĩamenyire njĩra ya ũthingu. Gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kũmĩmenya, macoke kũhutatĩra watho ũrĩa mũtheru marutĩtwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũrutĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũrutĩtwo nĩ tondũ wa watho wa Ngai. No rekei tũtige kũhutatĩra watho wa Ngai. Rekei tũtige kũhutatĩra uge wa Ngai. Rekei tũtige kũhutatĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nokĩo kĩngĩgĩtũtongoria. Na andũ othe maroiga tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nginya ona arĩa aganu maroiga tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nginya ona itharia maroiga tũtongorio no kiugo kĩa Ngai. Ona ahenania maroiga tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. No rekei tũtige kũhutatĩra watho. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa meciria maya mathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. We nĩ ũkoragwo na meciria mathũku thĩinĩ waku. Nĩ ũkoragwo na ngoro njũru na ngoro nditũ thĩinĩ waku. Rũrĩtwo igatuĩka itumĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, twambĩrĩirie na njĩra ya ũthingu, no ũthingu ũcio nĩ wathengire thĩinĩ witũ. Kĩciria mathũku thĩinĩ waku. Nĩ ũkoragwo na ngoro njũru na ngoro nditũ thĩinĩ waku. Na nĩ ũramenya kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkanĩtie. Kiugo kĩu kĩa Ngai ũroiga tũrũmĩrĩre rĩ, nĩ ũramenya kiugo kĩu nĩ kĩarĩtie ũhoro wa ngoro nditũ. Na no ũramenya kiugo kĩu kĩa Ngai ũroiga tũrũmĩrĩre rĩ, nĩ kĩarĩtie wega ũhoro wa maguta ma gĩkeno. Ariũ na arĩ ithe witũ, mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũrĩte ya kũrigĩrĩria, rekei ĩkorwo ĩ mĩtũrĩre ya kũgocithia Ngai. Mũikarĩre ũrĩa tũikarĩte rekei ũkorwo wĩ mũikarĩre wa kũgocithia Ngai. Rekei ũkorwo wĩ mũikarĩre wa gũtĩithia Ngai no ti kanitha. Andũ aingĩ manenda kũgocithia kanitha, na nĩ kanitha imwe cia iria igarũrĩtwo igatuĩka ngurunga cia tunyani. Nĩ kanitha imwe cia iria igarũrĩtwo igatuĩka itumĩro rĩa ateti, igatuĩka itumĩro rĩa andũ arĩa aganu na andũ arĩa ehia. No menyerera ngoro yaku, no menyerere meciria maku, ndũkae kwanangwo nĩ mũcukani mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ nĩ ũndũ rĩ, wega wao no matangĩamenyire njĩra ya ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie na ũhonokio. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Paũlũ akĩandĩkĩra andũ othe. Na akiuga ũhoro wa andũ kwambĩrĩria na njĩra ya ũthingu, twambĩrĩirie na ũhonokio. Na no taguo nake mũtũmwo Paũlũ akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi, akĩmera nĩ njũĩ mwambĩrĩirie Galatia, sorry, mwambĩrĩirie kanitha wa Galatia, mwambĩrĩirie na mwĩrĩ, no rĩu mũrorete kũrigia na roho. Nĩ twanambĩrĩria makanitha tũhonokete mũno rĩrĩa twĩna thĩna mũingĩ. Nĩ twanambĩrĩria makanitha twĩna mathĩna maingĩ rĩrĩa twanakorwo tũtarĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ. No rĩrĩa nguo cia magarũrĩra merĩ cionekire, rĩrĩa tũmaguta tuonekire twa kwĩhaka, rĩrĩa tũnyamũ tũtũ twa kwĩhaka iromo tuonekire, tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, twambĩrĩirie na njĩra ya ũthingu, no ũthingu ũcio nĩ wathengire thĩinĩ witũ. Kĩhoto kĩu gĩa ũthingu nĩ gĩathengire thĩinĩ witũ. Moses kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩrwo ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Ũmũthĩ ũyũ watho ũcio nĩ tũunĩte, nĩ tũgĩte na ngai iretwo atumia, nĩ tũgĩte na ngai iretwo athuri, nĩ tũgĩte na ngai iretwo anake na airĩtu. Andũ marainamĩrĩra ngai cia ciana ciao, andũ marainamĩrĩra ngai cia aciari ao. No watho nĩ wanengeranirwo, na watho ũrĩa mũtheru Isiraeli rĩkĩrutwo, na nĩ warutĩirwo wĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũrutĩtwo watho wa ndũkanaiye, watho ũcio nĩ mũunĩte. Nĩ mũrutĩtwo watho wa ndũkanacumĩkĩre, watho ũcio nĩ mũunĩte. Watho ũyũ mũtheru nĩ mũrũmagĩrĩra mũrĩ andũ a Ngai. Watho ũyũ mũtheru nĩ mũumaga thutha na kĩhoto mũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Watho ũyũ nĩ mũrũmagĩrĩra mũtarĩ na ũhinga ngoro na mũtarĩ na meciria mathũku, tondũ watho ũyũ nĩ mũtheru na nĩguo ũrutĩtwo nĩgetha tũumage thutha. Watho wa ndũkanaiye nĩ ũiyĩte atumia a ndigwa, bũrũri nĩ ũiyĩte mbeca cia bũrũri, atongoria na athamaki nĩ maiyĩte mbeca cia bũrũri. Ũcio nĩ watho mũrarũmĩrĩra kũiya mbeca cia bũrũri. Ũcio nĩ watho mũrarũmĩrĩra kũiya mĩgũnda, kũhatĩrĩria atumia a ndigwa, kũũragana. Nĩ watho mũrarũmĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Watho wa Ngai ũroiga atĩrĩrĩ, ndũkanaiye. Watho wa Ngai nĩ ũroiga ndũkanoragane. Watho wa Ngai ũrĩa mũtheru nĩ ũroiga ndũkanacumĩkĩre, na mũtiendaga kwĩrwo ũguo nĩ ũrĩa mũroraga ta kĩgi. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũtũma matũ manyu mende kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩhana, tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩgarũrũke, na gũtirĩ hĩndĩ tũkũgerera ngĩrĩrĩba. Wakorwo ndwĩrĩtwo ndũkanaiye, ndũkanaiye. Wakorwo wĩrĩtwo ndũkanoragane, ndũkanoragane. Wakorwo wĩrĩtwo ndũkanaite thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, ndũkanaite thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Wakorwo wĩrĩtwo ndũkanambararie ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa we Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa nyendete, ndũkanahoe mĩhianano mĩacũhie. Mwathani arogocwo. Watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩire mũthuri ũyũ, watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩire mũtumia ũyũ, watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩire we mwanake na mũirĩtu, nĩ ũrũmĩrĩire watho ũyũ wa Ngai. Watho ũyũ mũtheru nĩ umĩte thutha. Mawatho marĩa ũrarũmĩrĩra rĩ, no ma kũrĩa na kũnyua diet. Diet andũ matihĩtagia. Ũhoro wa kũrĩa balance diet hau andũ matihĩtagia. No watho wa Ngai mũtiraũrũmĩrĩra. Watho wa Ngai mũtirauma thutha. Na watho ũyũ nĩ mũtheru na nĩguo mũhetwo nĩgetha mũrũmĩrĩre. Na watho ũyũ mũtheru nĩ mũrutĩtwo ũhoro waguo. Nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũhoya ngai ng'eni. Nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũhoya ngai cia mĩhianano, no no mũraciambararia. Nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa kwaga kũruta mwaki wa kũngĩ mũkawĩingĩria igongona-inĩ cia Ngai. Nĩ mũrutĩte ngai cia kũngĩ mũgoka mũgakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mwerwo rĩ, mũkarũra mũno, mũgathũka mũno, na mũkoiga nĩ kuonerwo. Ti kuonerwo mũronerwo. Mwaki wa kũngĩ nĩ mũrutĩte na mũgoka mũkawakia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nake mũini wa rwĩmbo akiuga kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano nayo ngiuga ca. Ũcio nĩ watho mũtheru, na kĩu onakĩo no kiugo kĩa Ngai. Mũtikariganĩrwo, mũtikae kũriganĩrwo nĩ atĩ Ngai witũ ndendaga gũtukanio na ngai cia mĩhianano. Ngai witũ ndendaga gũtukanio na ngai cia Baali. Ũcio nĩ watho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndetĩkĩrĩtie ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo. Igenyo icio nĩcio imũtongoretie maũndũ-inĩ manyu. Nĩ ũigagĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩgenyo nĩgetha abutwo wĩra, nĩgetha one thĩna. Nĩ ũigagĩrĩra mũthuri guo kĩgenyo nĩgetha ũhote kũmũtua staircase ũhaice igũrũ. Nĩ ũigagĩrĩra mũkaguo kĩgenyo nĩgetha ũhote kũmũtua staircase ũhaice igũrũ. Ũcio nĩ watho wa Ngai ũrũmagĩrĩra. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrũmagĩrĩra mũthuri ũyũ. We mũtumia ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrũmagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa sana sana niĩ njaragia ũhoro wake, ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Oiga nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru na ndenda ũhinga. Ngai ũyũ ndenda nduma, nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ aiguaga. Ngai ũyũ aragio nĩ aiguaga. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndenda ũhinga. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrutĩtwo? Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa 2 Peter chapter number 2 verse 22. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndiũĩ kana nĩ mũrandĩkĩrwo na Gĩkũyũ, no ndona Lucy nĩ aramwandĩkĩra na Gĩthũngũ. Andũ arĩa ndĩ nao gũkũ nĩ ageni no nĩ megũkĩmenyera, nĩ andũ moĩ wĩra no hanini kũhutia tũbatoni. Andũ acio rĩ nĩ makinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa thimo ĩrĩa ya ma atĩrĩ, ngui nĩ ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo, nayo ngũrwe ya mũgoma ĩrĩa ĩthambĩtio ĩcokaga kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngui ndĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Tigagai kũhana ta magui, tondũ magui maticokagĩrĩra matahĩko mayo ona me makoroku. Ngui ona ĩ ngoroku ndĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Ngũrwe ya mũgoma ona ĩngĩthambio no ĩcokaga ĩkegaragaria rũrua-inĩ. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Na rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa 2 Peter chapter number 3 twambĩrĩrie. Hallelujah. Nĩgetha tũthiĩ na mbere hau ngwenda gũgũkũ highlight harĩa twakinyirie, nĩgetha ũririkane na Ngai agwĩke wega. Na tũraingĩra thĩinĩ wa 2 Peter chapter number 3. Ngai tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, Ngai tũhe ũũgĩ chapter-inĩ ĩno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũguũrĩrie arĩ we, tũrute arĩ we, tũthomithie arĩ we, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhe ngoro njega, ngoro njororo ta nyama, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, tũkĩnyite na tũgĩtaũkwo. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ Mwathani, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ ĩthambĩtie na ngathera, ngagĩa na ũira wa thakame nĩ ĩthambagia na ĩgathera, na ngagĩa na ũira wa kanua gakwa atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tũraingĩra o rũgendo-inĩ rwa atũmwo thĩinĩ wa 2 Peter chapter 3 verse 1. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega. Endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Kururĩra, my dear, kana mwendwa nĩ kuga atĩa na Gĩthũngũ? We my dear, kana njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta atĩa? My dears, endwa, arata, athuri na atumia, arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova. Petero akĩandĩkĩra marũa maya andũ othe, onawe wĩ my dear, wĩ mwendwa wakwa nĩ tondũ wa Mwathani. Maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Rekei ndĩmũririkanie ũhoro. Ũhoro ndĩrenda kũmũririkania rĩ, warĩ Ngai na ũtũrĩte wĩ Ngai. Ũhoro ndĩrenda kũmũririkania rĩ, nĩ ũhoro mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Ũhoro ndĩrenda kũmũhe ũhoro waguo rĩ, nĩ ũhoro ũgũrĩtwo goro mũno, na nĩ rũgendo rũritũ rũthiĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Oka mũhuro wa riũa akĩnyũrũrio, agĩũkĩrĩrwo na akĩorotwo na agĩthinĩkanio. We mwendwa wakwa, toiga amen. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ thakame ĩrĩa, kana nĩ ũraririkana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kana nĩ ũriganĩirwo, na nĩkĩo ndĩrenda kwarahũra meciria maku. Thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ yaitirwo igũrũ nĩ tondũ waku. Ndiũĩ kana niĩ nĩ ndĩraririkana kana nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo atĩ thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ yaitirwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ta reke ngwarahũrĩre meciria mũndũ ũyũ wa Ngai. Ta reke ngwarahũre meciria. Nĩ ũramenya Maũndũ macio wĩkaga ma ngungo nĩmo thakame ĩno ĩrenda gũgũthambia ĩgũtherie. Nĩ ũramenya ũhoi ũcio wĩ thĩinĩ waguo wa mĩhianano na ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waguo wa kũhoya wa kwarahũra ngomi na maroho, nĩguo ndĩrenda gũkũririkania nĩ ũgatũma ũthire na ũikio mwaki-inĩ kwa ngoma. Ũguo nĩ ũĩ nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, nĩ gũkwarahũra ndĩrakwarahũra meciria, nĩ gũkũringaringa ndĩrakũringaringa, nĩ gũgũkĩria ndĩragũkĩria, na ndĩragũkĩria itarĩ na ũhinga ngoro. Ngwĩre Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndateagĩra andũ maũthĩ. Ngai ũrĩa hunjagia ndateagĩra andũ maũthĩ. Ngai ũrĩa nyanagĩrĩra na ngoiga nĩ mũtheru, ti itherũ akoragwo e mũtheru. Ngai ũrĩa hunjagia na ngoiga nĩ mwagĩrĩru, ti itherũ akoragwo e mwagĩrĩru. Ngai ũyũ njugaga nĩ Ngai na nĩ ahotanaga, niĩ nĩ ahotanĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda kũmwarahũra meciria manyu, mũtigane na mehia na mawaganu manyu. Kanua nĩ karagia ũhoro wa ũthingu, no ngoro ndũngĩhota kũmĩrutĩra ũira, tondũ ngoro thĩinĩ yũĩywo nĩ mwene, na kũu nĩkuo Roho Mũtheru wa Ngai aikaraga, kũu nĩkuo ũthamaki wa Ngai ũrĩ. No ngoro ĩno nĩ ngoro njirũ, nĩ ngoro nditũ ĩtangĩcenjeka, ngoro ĩtarĩ ya kwĩnyiha. Ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtegwathĩkĩra mũrũ wa thoguo. Ndũngĩhota gũtĩĩa Ngai ũtendete mwarĩ wa nyũkwa. Tigai kuga mwathĩkagĩra Ngai. Rĩrĩa wakwaruca mwarĩ wa thoguo meciria kana mũrũ wa nyũkwa meciria, wathũkia mũhano wa Ngai. Mwathani arogocwo. Reke ngũririkanie, akorwo nĩ kũriganĩrwo ũriganĩirwo, na akorwo nĩ kũririkana ũtararirikana, menya maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ tũgũthoma hau, ndũngĩhota kwenda Ngai ũtendete mũrũ wa thoguo. Ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtathĩkĩire mũrũ wa thoguo. Menya Johana akĩandĩka akiuga, aya rĩ twendaga matuĩke aitũ no nĩ maregire, tũkĩmahe maguta ma kĩrĩkanĩro makĩmarega, ũguo tũgĩtigana nao tondũ matiatuĩkire aitũ. Bwana asifiwe sana. Maguta ma ngwatanĩro nĩ ũrĩ namo thĩinĩ waku. Anointing ya gĩkeno nĩ ũrĩ nayo thĩinĩ waku. Menya mũndũ ũrĩa ũtendanaga rĩ nĩ mũrũ wa mũũragani. Ũguo we wĩ brother ya Kaini, wĩ sister ya Kaini, angĩkorwo nĩ ũthũire mũrũ wa thoguo, angĩkorwo nĩ ũthũire mwarĩ wa nyũkwa, ndũngĩhota kwenda Ngai ũtendete mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũrĩa ũtaiyũkagia mũrũ wa ithe nĩ mũrũ wa mũũragani, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mwarĩ wa mũũragani, o ũkiugaga we nĩ Ngai ũrathĩkĩra, o ũkiugaga we nĩ watho wa Ngai ũrahingia. Kanua nĩ karahingia ũthingu na ũtheru na kwaria, no ciĩko nĩ cia ũragani, ciĩko nĩ cia ũnyamũ. Mũiguĩre nĩ tũraigua mũiguĩre nĩ ta wa kĩroho, no mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ta wa andũ a ndũrĩrĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhonokie, ariũ na aarĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo. Ndakwĩra nĩ kũmwarahũra ndĩramwarahũra, tondũ nĩ ta mũriganĩirwo. Kaĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte. Ngai ũyũ aria ũhoro wa wendo rĩ, ũkuga ndũgwathĩkĩra mũndũ na ndũkwenda mũndũ ũcio ũngĩ na nĩ ũrathĩkĩra Ngai, ndũngĩhota. Mwathani arogocwo mũno. Meciria-inĩ maku rĩ, nĩkĩ ũkuĩte? Bwana asifiwe sana. Wona gĩthirĩ wa nding'ũri rĩ, na waithĩra rĩ, ũyũ gĩthirĩ mwega rĩ, wa waithĩra mwega rĩ, ũraigua ruo. Ndũngĩona mũrũ wa ithe wanyu. Ndona mwarĩ wa ithe witũ rĩ, ndirona mwarĩ wa ithe witũ, ndĩrona mũndũ ũngĩ. Ariũ na ithe witũ, endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Ũhoro ũyũ ndĩramũririkania nĩ ũrĩkũ? Nĩ atĩ Ngai nĩ Ngai, na Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Mũtũmwo Paũlũ akiuga angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, no macio mothe nĩ matũmaga rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩhunjio. Nĩ kũrĩ andũ me ngarari ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ andũ me rũthũro ũhoro-inĩ ũyũ, ona nĩ kũrĩ ndini itang'athũkanaga itaranagĩria. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kũhurunja na gwatũra kanitha. Bwana asifiwe sana. Marĩ atungatĩri, marĩ athuri, marĩ atumia, wĩra wao nĩ kũhurunja andũ. Wĩra wao makoragwo marĩ mathaga ma caitani mahithĩtwo makanitha-inĩ na mena ikundi nene. Nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania, akorwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo, rekei ndĩmũririkanie. Meciria-inĩ manyu nĩ mahagaigĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Meciria-inĩ manyu nĩ mwanangĩte wĩra wa Ngai. Nĩmĩ cianyu nĩ ciũragangĩte wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa ithe witũ Petero akiuga nĩ kwarahũra ndĩrarahũra meciria manyu, na ndĩramwarahũra meciria manyu maikare matarĩ na ũhinga, na niĩ ngoro itarĩ na ũhinga thĩinĩ wanyu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ andũ maranangana na andũ marathũkanangia ta andũ a makanitha ũmũthĩ. Kwanja mũrokorwo mũrĩete mũrĩ mũthuri na mũtumia, nĩ ta maroya merĩ mahikanĩtie. Bamĩrĩ yakwa mũtumia yendaga kuonania mwarĩ wao nĩwe mwĩte, bamĩrĩ ya gwa gĩthirĩ yendaga kuonania gwa gĩthirĩ nĩwe wete. No kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩnyihanagĩria. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩathĩkanagĩra. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei ndĩmũririkanie, akorwo nĩ kũriganĩrwo mũriganĩirwo, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai ũtoranagia, na nĩ kũrĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha na ũkũiguĩrĩire tha na ũiguagĩra andũ ake tha. Mwathani arogocwo. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ngwenda gũkũririkania itarĩ na ũhinga ngoro atĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũhinga waku ũtungata-inĩ wa Ngai, rũthũro rwaku ũtungata-inĩ wa Ngai, rũmena rwaku ũtungata-inĩ wa Ngai, rũronania we wĩ mwarĩ wa mũragani, we wĩ mũrũ wa mũragani. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata, eheria rũthũro thĩinĩ wa ũtungata, eheria rũmena thĩinĩ wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũreciria, ndiũĩ kana nĩ ndarahũra meciria manyu, na ndiũĩ kana nĩ ũranjigua, na ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwenda kwarahũra meciria manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũmũririkania nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Ĩtĩkia ũguo tu. Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ, thĩinĩ wa marũa ma 2 Peter chapter 3 verse 2. Naguo nĩ ũyũ, atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani o we mũhonokia witũ, ũrĩa mwarutirwo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirwo. Nĩkĩo ndĩramwĩta atũmwo. Atũmwo arĩa mwatũmĩirwo rĩ, mamũrutĩte maũndũ marĩkũ? Watũmĩrwo mũtũmwo wa mũtumia rĩ, arakũruta rĩathani rĩrĩkũ? Rĩa kũng'athĩria mũrũme, nĩ ũrĩa ũkũruta nda, nĩ ũrĩa ũkũragana. Mwathani arogocwo. Watũmĩrwo mũtũmwo wa mũndũrũme rĩ, arakũruta ũrutani ũrĩkũ? Ũrĩa ũkũmbana, ũrĩa ũgũtharania, ũrĩa ũkũiya, na ũrĩa ũgwĩka maũndũ me magigi. No atũmwo a Mwathani nĩ gũgũkania maragũkania mĩkĩre yothe ya maũndũ marĩa mothe meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ inegene anga nĩ rĩakĩra ndinamenya rĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani. Rĩathani rĩa Mwathani rĩ, tũreciria nĩ rĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Rĩathani rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ rĩrĩa rĩohanirie maathani ma Musa mothe, na nĩrĩo rĩathani rĩa wendo. Rĩathani rĩa wendo nĩrĩo rĩremete kanitha mahinda-inĩ marĩa tũratũra, nĩrĩo rĩremete andũ a Ngai mahinda-inĩ marĩa tũraikara. Rĩathani rĩrĩa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa rĩohanĩtie maathani mothe 10 rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ rĩathani rĩa wendo. We nĩ wendete mũrũ wa thoguo, nĩ wendete mwarĩ wa thoguo, nĩ wendete mwarĩ wa nyũkwa, nĩ wendete mũrũ wa nyũkwa, nĩ wendete mũndũ wa itũũra rĩaku. Mũndũ wa itũũra rĩaku nũ? Mwathani arogocwo. Rĩathani rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ Mwathani arĩtie ũhoro warĩo? Nĩ maũndũ marĩkũ marĩa tũrutĩtwo nĩ anabii? Anabii a Ngai a tene, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Anabii a Ngai a tene, niĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa mandutĩte, na nĩ ngũkwĩra ũrĩa mamenyithĩtie, nĩ ngũkwĩra ũndũ ũrĩa mandarĩte. Nĩ mandarĩte atĩrĩrĩ, ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ndathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na Ezekieli, nĩ manyendithĩtie matũ makwa kũigua Ngai na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na kwaga gwĩka ũndũ ũkenie athamaki, kwaga gwĩka ũndũ ũkenie andũ arĩa marĩ hinya. Anabii a Ngai a tene we makũrutĩte atĩa? Niĩ nĩ mandutĩte gwathĩkĩra njĩra cia Ngai, kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa Ngai arenda njigue, kũbuata kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Anabii aya nĩ matũthomithĩtie, nĩ twathĩkĩire watho wao, kana tũroiga nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tondũ anabii rĩ nĩ a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Gũkũ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ nĩ kũririkanio tũririkanagio ũhoro wa anabii. Na Jesu kwĩ hĩndĩ aikarire na arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona mũikarĩire na mwĩ thĩinĩ wamo marathirwo nĩ anabii no matiamonire, nĩ kũmagweta mamagwetire na kanua kao. Onao nĩ mangĩendire maũndũ maya mahinge makĩyonagĩra na maitho mao, no matiahingire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo nĩ anabii arĩa atheru. Nĩ ciugo irĩkũ ciaririo nĩ anabii arĩa atheru? Ta wĩcirie kiugo kĩrĩa wanathoma kĩa mũnabii gĩgagũkenia. Ta wĩcirie ũrĩa twanathoma rũgano rwa Elijah rũgatũkenia, ũrĩa twanathoma rũgano rwa Elisha rũgatũkenia, ũrĩa twanathoma rũgano rwa Jeremia rũgatũkenia, ũrĩa twanathoma rũgano rwa andũ a Ngai a tene rũgatũkenia, o nginya ũhoro ũcio ũgĩũka kumbũranĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11, ũrĩa andũ aya metĩkĩtie Ngai na ũrĩa marĩ na ngoga njega. Makiuga hau ũhoro wa gwĩtĩkia rĩ, athuri acio a tene nĩ marĩ na ngumo njega, na nĩ marĩ na wĩtĩkio mwega, nĩ marĩ na ngoga njega ya wĩtĩkio. Ũguo nĩ matũrutĩte ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. We nĩ ũrutĩkĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ũtarĩkĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ũtarĩkĩte ũrutani-inĩ wa anabii. Ta rora mũndũ ta Jeremia, tondũ nĩtũthomete ũhoro wake na tũrorete kũrĩkia. Jeremia matũ make matirĩ maũndũ mangĩ maiguaga. Jeremia matũ make matirĩ ũndũ ũngĩ mendaga gũthikĩrĩria, maiguaga o Ngai. Atĩ naguo mũgambo wa Ngai ũgĩkinyĩrĩra Jeremia hingo ya kerĩ, akĩrwo thiĩ warĩrie bũrũri wa Babuloni, ũkoima hau kĩanda, chapter 1. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia hingo ya mbere, akĩrwo thiĩ warie na mũthamaki Sedekia. Nayo ndũmĩrĩri nocio ciakoragwo matũ-inĩ make. We mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, wĩrutĩte atĩa ũhoro wa anabii? Anabii aya Ngai rĩ, niĩ nĩ mandutĩte matũ makwa kwenda gũthikĩrĩria Ngai ũrĩa we, kwenda gũtungata Ngai ũrĩa we. Ti Ngai wa diviners, ti Ngai ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ tondũ wa thahabu na betha, nĩ Ngai ũrĩa mwene thahabu na nĩwe mwene betha, na nĩwe mwene ũhoti wa kũgarũrania riũa rĩrĩ, wa kũgarũrania mbura ĩno, nĩwe Ngai mwene ũhoti wa kũgarũrania thĩ ĩno ũguo ĩikaraga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũigue ũhoro wake na tũmwathĩkĩre, na tũririkane ona anabii a Ngai arĩa tene Matũ mao nĩ mendire kũigua Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ naguo nĩ ũyũ, atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani, o we mũhonokia witũ, rĩrĩa mwarutirwo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirwo. Atũmwo arĩa mwatũmĩirwo mamũrutĩte atĩa? Nĩ kũrĩ atũmwo mararuta andũ rũng'athio, nĩ kũrĩ atũmwo mararuta andũ kũnyeta, na no atũmwo rĩu megũgĩkwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ angĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Na mbere ndaya menyai atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka andũ anyũrũrania mena kĩnyũrũri, na marũmanagĩrĩre na merirĩria mao moru. Andũ a kũnyũrũria wĩra wa Ngai nĩ mũmonete? Nĩ muonete anyũrũrania wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ muonete andũ mena kĩnyũrũri wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ muonete andũ marũmanagĩrĩra na merirĩria mao moru? Nĩ muonete? Nĩ muonete andũ marũmanagĩrĩra na merirĩria mao ma gũtunyana indo cia nyũmba ya Ngai? Nĩ muonete andũ meriragĩria o kanitha wa Ngai watũkangĩte? Nĩ muonete? Nĩ muonete andũ meriragĩria o ũtongoria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, matũria nyũmba ya Ngai na thĩna nĩ tondũ wa mbara? Nĩ wonete andũ meriragĩria matũre merĩtwo inyuĩ no inyuĩ mwĩ igũrũ, inyuĩ no inyuĩ mũthurĩtwo, inyuĩ no inyuĩ mwamũrĩtwo? Nĩ muonete andũ a gĩthemba kĩu? Ndiũĩ kana we nĩ wonete, no niĩ nĩ nyonete. Nĩ wonete andũ anyũrũrania maranyũrũrania ũhoro-inĩ ũyũ? Nĩ wonete andũ maranyũrũria kiugo kĩa Ngai na makoiga gũtirĩ Ngai? Nĩ wonete andũ maranyũrũria arĩithi na andũ maranyũrũria andũ arĩa Ngai athurĩte na amũrĩte? Nĩ muonete anyũrũrania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya? Thĩinĩ wa itũũra rĩaku nĩ wonete mũnyũrũrania? Thĩinĩ wa kanitha-inĩ wanyu nĩ wonete mũnyũrũrania? Nĩ wonete mũndũ ũtangĩathĩka na aroiga nĩ ũthingu ararũmĩrĩra? Mũndũ ũcio ararũmĩrĩra ũthingu ũrĩkũ ategwathĩka? Na tũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũtegwathĩka rĩ, nĩ mũrũ wa mũũragani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ andũ aya rĩ, marũmanagĩrĩra na merirĩria mao moru. Nĩ ũmenyete andũ aya marũmanagĩrĩra na merirĩria mao moru? Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ mũtaũkĩtwo na mũkamenya andũ nĩ mararũmanĩrĩra na merirĩria mao moru. Nĩ mũramenya andũ marerirĩria o gũtonga na kũgĩa igweta, ti Ngai mena bata nake. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo twagĩa na mũrigo na wĩra wa Ngai, twagĩa na mũrigo na kiugo kĩa Ngai, tũtige kũrũmanĩrĩra na merirĩria maitũ moru, tũtige kũrũmanĩrĩra na meciria maitũ mathũku, tũtige kũrũmanĩrĩra na andũ aya anyũrũrania. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ niĩ ndĩrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩkĩ, nĩwe ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩkĩ. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Eheria kĩnyũrũri wĩra-inĩ wa Ngai. Eheria kĩnyũrũri wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Eheria kĩnyũrũri wĩra-inĩ wa Ngai. Eheria nyũrũrania arĩa mũkoragwo nao, arĩ mwarĩ wa nyũkwa, arĩ mũrũ wa nyũkwa, na nĩ mũnyũrũrania wa kiugo kĩa Ngai, ndarĩ ho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na Ngai nĩ egũka kũrutũrũra kĩrĩa kĩragiria wĩra wake ũgacĩre. Ĩ nĩ mũmenyete gũtirĩ kũndũ kwĩna macindano ta nyũmba-inĩ cia Ngai? Ndiũĩ kana nĩ mũmenyete ũguo. Nyũmba cia Ngai tũcituĩte ngurunga cia tunyani. Ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai tũũtuĩte wa macindano. Nyũmba itũ nĩyo ĩkaga wega, nyũmba itũ nĩyo ĩkaga wega, nyũmba ĩrĩa nĩyo no. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũthamaki wa Ngai. Take ngũthomere laini ya kana ũigue, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, tũkinyie hau. Na moranagie atĩrĩ, kaĩ kĩĩranĩro gĩa gũcoka gwake gĩgakinya rĩ? Nĩ ũndũ kuma o hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ makomire rĩ, maũndũ mothe matũire o ta ũrĩa matariĩ kuma o rĩrĩa thĩ yombirwo. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue ngwĩrio nĩ gũcokera tũracokera nĩgetha tũ highlight maũndũ maya mothe. Ũndũ ũrĩa meriganĩirie o makĩmenyaga nĩ atĩ o tene nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩoigirwo nĩ Ngai nĩ kwagĩire kũrĩa gwĩtagwo igũrũ o na thĩ ĩgwatanĩtio na maĩ ĩgaikara ĩrigicĩirio nĩ maĩ. Ningĩ atĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio thĩ ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ yatomire nĩ ũndũ wa kũhumbwo nĩ maĩ. Ũguo thĩ ya mbere nĩ yatomire. No rĩrĩ igũrũ rĩrĩa rĩho rĩu o na thĩ nĩ kũigĩrwo cigĩirwo mwaki nĩ ũndũ wa kiugo oro kĩu igagĩeterera mũthenya ũrĩa wa cira ona wa kũninwo kwa andũ arĩa matetigagĩra Ngai. Tũgũkinyia hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigacokera ũndũ, tũgathiĩ na mbere na verse 8. Ũhoro wa andũ arĩa matetigagĩra Ngai nĩ ũgwati, no andũ othe kĩrĩndĩ maretua nĩ metigagĩra Ngai. Tũkũmamenya atĩa? Tũkũmenya atĩa andũ arĩa matietigagĩra Ngai? Ngai ndeithia ahote gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa. Ngai nĩ agũteithie ũhote kũmwĩtigĩra na kũmũtĩĩa. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kũrũmĩrĩra na kũhingia uge wake ũrĩa ũtariĩ. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kũmwathĩkĩra. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kwenda mũndũ wa itũũra rĩaku na kwenda ũrĩa mũciaranĩirwo na ũrĩa mwĩtanĩtio. Gwĩtigĩra Ngai nĩwe ũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakwa kahoma no karanjikarĩra, no Ngai witũ akĩrĩ o mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, tũteithie kũhota gũgwĩtigĩra. Twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manyũrũragia wĩra waku, twĩ gatagatĩ-inĩ ka nyũrũrania Mwathani, no ndigithũkania nao. Tigithũkania kĩgongona gĩkĩ na nyũrũrania. Tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na nyũrũrania a wĩra waku. Tigithũkania ũtungata ũyũ na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama matagwĩtigĩraga. Reke tũmenyerere maathani maku Jehova na tũtĩe rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie maathani marĩa mangĩ mothe, rĩa wendo. Wendo nĩguo wagĩte nyũmba-inĩ yaku tondũ no tũregũtha ithũri. Ngai kĩgongona kĩama he kũnyiha na ũhe gũgwathĩkĩra. He athuri aya kũnyiha no mahe gũgwathĩkĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ matũheaga tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩama marekaga tũhũthĩre gatarũ kao, tũkahũthagĩra nĩgetha tũtege mĩoyo ya andũ, tũmĩingĩrie thamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio na ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe matwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩ ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe na twacokia ngatho. Reke tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Ngai kĩgongona kĩama ndanengera na andũ othe arĩa arwaru, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. We wĩ wiki nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkayagĩra. Honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, aya magĩte ũndũ wa gwĩka, angĩ mahetwo rũtha magakuĩre mĩciĩ, no Ngai we nĩ ũriũkagia, Ngai we nĩ ũhonanagia. Honia aya makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ andũ aku, Ngai wĩgocithie nao nĩ tondũ wa tha. Wĩonanie igũrũ rĩao mũrĩithi mwega, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, wĩgocithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatiganĩria andũ aya moko-inĩ maku, ũmahonie arĩ we, na ũmarĩithie na ũmatungate. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ngai ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia. Rathima wĩra wa moko maitũ. Ndũkareke tũthinĩkanio nĩ mũndũ kana nĩ ndamathia. Ũruti-inĩ wa wĩra witũ na igũrũ rĩa riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, korwo wĩ Ngai witũ, tũhe security. Nĩ tũĩ nĩ tũkoragwo tũigĩirwo mĩtego mĩritũ njĩra-inĩ, no Ngai nĩ ũtũtegũragĩra mĩtego yothe. Nĩ tũkoragwo tuoheirio mawabici-inĩ maitũ, no Ngai wanatũhonokia na wanatũthara. Nĩ tũkoragwo twetereirwo njĩra-inĩ, wanatũma tũhĩtũkane na gĩkuũ na tũkahĩtũkana na ũgwati. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka gũthiĩ kũruta mawĩra maitũ, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima meciria maitũ, rathima mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. He hinya na ũhoti wa gũtũũria kĩhonoko na gũtũũria kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhonokia mũthuri ũyũ, nĩ kũhonokia mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere. Na tondũ nĩmetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, matũũrie kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndahitha ũtungata ũyũ twatungata thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai kiugo gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, Ngai kiugo gĩkĩ nĩwe watũma ndĩkĩarie. Reke gĩkinyĩrĩre andũ aku ona thutha ũyũ na kĩmohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngũkinyia hau program ya rũgendo rwa wendo na kahoma nĩko karanjikarĩra mũno, no Ngai akĩrĩ o mũtugi na ndinyuĩte kĩndũ kĩhehu. Thikũ ici honokete biũ, ndiranyua kĩndũ kĩhehu na Ngai no akĩndeithĩtie. Ũguo Lucy nĩ njũĩ egwetereire nĩgetha njugithie ihoya rĩa tomba nĩ kũnyua indo hehu. Aca, rĩu this time round nĩ ndiganĩte nacio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana wa njohi, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ nguonaga arĩ wega tondũ nĩ tũrararĩria kuonana tũtironana. Ũbange mũthenya wa rũciũ tuonane nĩgetha tũbange maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. God bless you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngeithĩrie andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ wa USA na mabũrũri matiganĩte na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na mwena wa YouTube. Inyuothe mũrĩ arathime nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube, arĩa manyitagĩrĩra. Ngai amũrathime na mũnyitagĩrĩra wĩra ũtegũthira, mũnyitagĩrĩra wĩra wa gũtũũra. Ngai amũrathime na amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bwana wa njohi, karibu sana nĩgetha ũgĩtwarithie na mbere na hau hangĩ. Asante sana, thank you muno Bishop, nĩ twakena mũno makĩria. Thank you nĩ gũtũtungatĩra wega ũguo na gũtũhunjĩria na gũtũthomithia ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno mega materagwo kũndũ kũingĩ, matihunjagio kũndũ kũingĩ. Gĩkĩ gĩthomo gĩaku na ningĩ mathomo maya maku matithomithio kũndũ kũingĩ, na nĩkĩo tũkenaga, nĩkĩo nathikĩrĩria makoragwo mehandĩte wega mũno. Wednesday nĩgetha moke mamathikĩrĩrie tondũ Na nĩ ũrora bwana wa njohi nĩ ĩrarekia. Thank you. Nĩ ndacoka. Thank you Bishop, nĩ ndacoka, nĩ ndacoka ndĩ haha nĩ kũgwa namba kũgwa kidogo. Gũkũ thitima gwitũ nĩ ciora rĩu, koguo ndĩratũmĩra another platform na nĩkĩo ndakĩamba kũgwa. Pole sana. Ngugaga gĩthomo gĩkĩ gĩaku nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega, ti kĩrĩa andũ aingĩ mũno mendaga kũigua, na Kristiano nĩtwarega kwĩrwo ma tũkĩenda gũikara tũkĩragwo tũgĩbemberezagwo, you know, andũ menda gũikara makĩnyuagwo iria, matienda gũkũra gĩkĩro gĩa kwĩragwo haha bana, haha tũtigũthiĩ ũguo, haha thiaga ona, matienda kwĩrwo mũndũ ndacokagĩra matahĩko mao, marenda gũikara magĩbemberezagwo. Koguo tũtikenaga mũno Bishop nĩ gũkera na gũtũruta maũndũ macio mega na maritũ mega, maũndũ ma gũtĩkwo nĩ andũ na magagĩkorwo matũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ. Koguo thengiũ mũno makĩria, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũtungatĩra. Mũthenya wa mũthĩ ũngĩnjĩtĩkĩria, tondũ ndaigua ũmũthĩ wĩ studio aya kamũira tũkũrekereirie, no heane kanya ga kũrĩ andũ erĩ kana atatũ makũgeithie, tondũ nĩ njũĩ nĩ makũmicĩte matukũ macio mangĩ mahĩtũkĩte. Nĩ tũkoretwo tũrĩ kĩrĩa kũrĩa kanitha-inĩ, koguo nĩ njũĩ aingĩ no mende gũkũgeithia. Reke nyone kana hena mũndũ ũkũgeithia na njĩra ya kũhihinya *5. Mũthikĩria wakwa, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgeithia kana kuga kaũndũ kumana na ũbundithania ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengio. Nĩ ndona Madam Margaret Wagatua e haha, reke ndĩmũhe kanya gaka. Madam Margaret, good morning, Mwathani agocwo. How are you? I am fine, Mr. Wajohi, ũkĩgeithĩke andũ othe a Jambo Radio, Bishop akĩgeithĩke, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩna hinya. Nĩma ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ eiguĩre, nĩ ihinda rĩa gwĩthara. Ũguo waiga wa njohi, Bishop ahunjagia kiugo kĩrĩa tũtarĩ twaigua na gĩtiĩtĩkĩrĩkaga nĩ andũ amwe, no rĩu haha nĩ ha mũndũ etuĩre matua. O ũguo ahunjia, kũrĩ mwe tũkuagĩrwo meciria. Ona kwĩ hĩndĩ ndaragia na wakiri ngamwĩra, we haha nĩ mahinda ma mũndũ gwĩtuĩra matua, na ũgatua matua maku, ti okorwo nĩ ĩ nĩ ĩ na no nĩ no, na Ngai nĩ akenagio nĩ ũguo. Tutikwenda gũikara andũ kĩgeugeu, ni lazima tujue msimamo, otherwise. Ngai akũrathime, Bishop. Thank you. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Ngai no egũthiĩ na mbere gũkũhe hinya nĩgetha ũrekererie mũgambo wa Ngai ũrĩa ĩkĩrĩte kahinda-inĩ gaka rĩrĩa kwĩna moritũ, na nĩgetha Ngai etharĩre andũ ake arĩa mekwenda kuma kwa Waina, na nĩgetha tũgagĩtũrania na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kĩambĩrĩria kĩarĩ kiugo, na kiugo kĩarĩ na Ngai, na kiugo nĩ Ngai. Angĩkorwo ũguo kiugo na nĩkĩo gĩekire maũndũ marĩa mothe, ona kũmba thĩ ĩno na indo iria twĩ nacio na iria tũrona thĩ ĩno, so who are we kwaga kũmwĩhoka? Nĩ ma ũguo Bishop oiga, nĩ tũkinyĩte handũ atĩ kũrĩ hĩndĩ tũikagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na nĩ mũndũ tawe itondĩ nake angĩkĩhetwo gakĩro kau ga gũkorwo ena mbia. Nĩ weka wega nĩ gũtũririkania. Koguo mũndũ ũrehokaga mũndũ wa ũgarũrũke, ũtue matua mega, wĩhoke Ngai arĩ we ũrĩa ũninaga na agatigue Ngai. Ũguo nĩ tũige mwĩhoko witũ he Ngai, tũthiĩ na mbere kũmũmatha na makĩria kũmwĩtigĩra na gũthoma kiugo gĩake, tondũ tene niĩ nĩ gũthomerwo ndathomagĩrwo, no rĩu nĩ ndĩthomagĩra na ngagĩtuĩka wa gũtongwo nĩ maũndũ mamwe marĩa ndaiguaga ona ndiamaiguaga, no rĩu nĩ njiguĩte nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kũgerera ndungata yake ona arĩa angĩ makĩhunjagĩria Jambo Radio. Ngai arotũhe Roho Mũtheru, tondũ ũcio nĩguo twatigĩirwo nĩgetha tũtaũkagwo. Tũtarĩ na Roho Mũtheru tũtingĩhota gũtoria mbara ici, no nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai atũhe Roho Mũtheru, twĩtaũkwo na tũikarage tũtuĩte matua mega. Otherwise, thengio mũno andũ a Jambo Radio ona nĩ ũndũ wa gũka na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Bishop, Ngai agĩkũrathime, kũhe hinya, kũhithe mũno, na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Injili lazima ũhubiri, ũkũhunjia thĩ yothe, Ngai aiguĩkane, ngoma akĩendaga kana atekwenda. Asanteni. Amen, amen. Ngai akũrathime, Margaret Gatua. God bless you. Asante. Thank you, thank you so much, Madam Margaret. Nĩ twacokia ngatho, thengi nĩ gũtwarĩria. Nĩ twakĩmenya rĩu ndũkũiguĩka na Bishop nĩ akĩigua, nĩ ma nĩtwaiguĩka thĩ ĩrĩ yothe angĩkorwo ũcio nĩ Madam Margaret. Koguo thengiũ, thengiũ mũno, Madam Margaret, we appreciate, na nĩ thengiũ tondũ wa wĩrutĩri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio. Nĩ ndĩrerirwo nĩ bwana wakiri ũrĩa ũmwe wa arĩa marũgamĩte na kĩoneki gĩkĩ, na nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nakĩo, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũrũgame na kĩoneki gĩkĩ, na hiyo mambo itakuwa mzuri sana sana sana. Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima, ona athiĩ na mbere na gũtuĩka wega maũndũ-inĩ makĩrĩ mothe. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ ũkwenda kwendia Bishop kamũira tũrĩtie atwĩkĩra thimũ. Angĩkorwo hena mũndũ, no ũhihinye *5. Wahihinya *5 nĩ gũkuona na nĩ gũkũhe kanya. Arĩa othe maratũthikĩrĩria, silent listeners othe, mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ a kĩrathimo. Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega maũndũ-inĩ mothe. Angĩkorwo wĩ handũ ũngĩhota kwaria, mĩtambo bado no gũthiĩ na mbere na kũmĩhingũra ona tũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ ndungata ya Ngai, Bishop John Gĩthirĩ. Ndona ndaita maitho, hihi ngwĩciria andũ acio nĩ makĩnyitĩkanĩte kidogo, no ona gũkĩrĩ ũguo, Bishop, karibu sana. No ũtũhe kĩrathimo na ũgĩtũheaga ciugo cia parting shot. Karibu sana, Bishop, na ũndũ ũcio wa rũciũ nĩ hega hau nĩngũgwetha mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ tondũ nĩguo wega. Tomorrow is the day. Thank you. Karibu sana Bishop. Amen, amen, amen. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. In fact, nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ na kuga ũrĩa kũrĩ na gwĩtigĩra Ngai. Nderwo ndĩmũhe kĩrathimo na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai witũ akũrathime wĩ wĩra-inĩ wa moko maku, na tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai, Ngai witũ arathime wĩra ũcio wa moko maku. Ngai witũ akũmenyagĩrĩre ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na Ngai arotuĩka wa gũtwarana hamwe nawe. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre, ũcangarare, wone ũtheri wa Ngai, na wone wega wa Ngai, na wone ũtugi wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai ũyũ etĩkĩre agũkinyĩrie wega wake. Kĩrĩa ũrahoya nĩ ũkũheo, ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona. Ngai agũtirĩre gĩthithi gĩa tha, agũtigithũkanie na mbara ciothe, agũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, agũtigithũkanie na ndirũ cia mĩthemba yothe, na agũtigithũkanie na wara wothe wa mũcukani. Na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, Ngai areke ũgĩe na thayũ. Ndamwĩtĩria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ndamwĩtĩria gĩkeno kĩa Ngai na ndamwĩtĩria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ona arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube yakwa, ona arĩa matũhostĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arathime arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio, na Ngai nĩ ekũmũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndiganĩirwo nĩ kũneana namba bwana wa Njohi yandĩkwo, no nĩ ngũririkana ũmũthĩ ndĩmĩneane yandĩkwo. Nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩ YouTube-inĩ nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo, na mũkĩnjohere tondũ ndoigĩte nĩ igũgĩkĩrwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rũciũ wa Njohi tuonane thaa 5. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra mĩtambo ya Jambo Radio, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na no tũgũkorwo na ũrutani ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa YouTube channel-inĩ yakwa. Ũmũthĩ tũkũingĩra thaa 4 cia ũtukũ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli. Bye bye, God bless you. Shalom, shalom, shalom.